Uria wari mubunge wa Ndaragwa na mutongoria wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni augite ati thirikari ingikinyaniria itanya rĩao rĩa kwendia kambuni imwe ciayo hathara nene gutigirirwo kuri muingi uria ukurirwo ni utonga munene guku akiuria thirikari iteanirie riendekithia riu na ihenya. Uhoro wa thirikari gukorwo ni renda kwendia parastatos kana iganda iria cikoretwo cinyitanirwo ni andu na thirikari ona uguo naguo ni twaregana naguo 500 umuthi gutire kindu kio ni turoe ni kurai na rural electrification umuthi ndugigwa kingi kirahandwo handu ni thitima irahorio tuko. Akiaria thutha wa gucemania na atongoria kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga, Kioni augite ati thogora wa muturire uthiete na mbere na kuhatika Kenya ingi. Kiama kia Jubilee ni kuya mweke ucio kana ithenya riu guthii na mbere na kwandirira na kuga thina uria wina andu tariu twerekeire January na ciana tutire na uma ni gathie thukuru tondu gutinda school fees na basari ndiraheanwo ni thirikari. Mwea rice mill twambirio ni aguka maitu na tutikwenda kindu ona kimwe gikorwo ni gigutuika privatized. Giikaro-ini kiu murithi wa Kang'ara athuritwo ringi guthie na mbere na gutungata kiama kia Jubilee gituro-ini kia muikariri giti ruhonge-ini rwa kaunti ino na kuria wa Kang'ara atetetie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ati ni hudurite tabarira cia ukuria wa gitaro kia Mount Kenya na igaciroria miena ingi ya bururi. Barabara ino ya kuma Keno kuthie Marwa kathagana Marwa contractor ni eberetio ni tukwenda acoke na tuga agagucoka ni tugwika demonstrations na tuga ni tugucokia one man one vote one shilling. Mithia ugite ati waki wa barabara ya Keno Marwa ni urekururia undu uria rauga ati ni ugwati kuri ahuthiria yo no akaregana na kwendia githia mcereke maremu kia Mwea. 55 it was found unconditional na itekero adibia mucere maribe ni matwa kario sio de 100% kethigwe kwa kia Mwea rais Meru na kia pharmacy ya Mwea Anglia. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.